Thutha wa gukorwo gigiukirirwo kwa ihinda ni utongoria wa kanitha wa PCEA uria uragikuruhania na gutheremia unduire muhituke ni mahinda. Kiama Kia Ma Athuri nikireganite na uhoro ucio, gikiuga ni ruui kiracokia mukaro na andu ni mabataire gwitikirio kuhimbiria unduire wao. Uria uraririe ni muthuri mumiru wa njuri njeke tutite ona wetite Kiama Kia Ma. No riria araririe ariganirwo ati ithuĩ ni turi mitugo itu ya Gikuyu. Makiaria hindi ya kiungano gia kibururi gia kiama kiu, athuri aya ni maugite Julius Mwamba uria ni urugameire kanitha wa PCEA na hitithitio ni aria mamuhete uhoro wa maundu maria kiama giki kirugamirire. Hawakumweleza kinanga juu ya tabia na mwenendo wa wazee katika madhahabu au masadaka zile tunafanya kufanya mzee awe mzee wa Kiama. Alidanganywa na tunaombea yeye, akitaka tafadhali akaribia sisi tukiwa adhamaki, tumweleze na tumwambie haki, kwa maana sisi tunaheshimu kanisa la PCEA. Ningi ni maroririe athamaki a kiama giki guthie na mbere na kuruta wira wa kunyitira ruriri, makiuga o matire na bara na kanitha na ni mekurutithania wira naguo. Ni kuri na thina athamaki aitu aruriri twarererie tondu ni turona ni ata tungihuka no ruriri rwa Gikuyu rutire rwahuka ni tondu wa dini. Gukiri uguo, athuri acio ni maugite ni meguthie na mbere na kunyitira mbeu njithi amu ni ruo rucio rwa bururi na njiarwa ciukite. Abine Hakameme TV, Jitaka Mwangi.